Thank you mwiroreri wa Muthingi TV. Asante sana. Giki ni kihumo gya gutherema. Otoria ngwiraga mahinda maingi ati ugukinya kwa Muthingi na wakinya kihumo-ini gya gutherema. Na riu makiria muno tabarira-ini ino tutheremagia Kihiko. Tikagira maundu mothe ni magira. Tago Kwiregeria. Asante sana. Gikunyita ugeni na Ngai kwira ati no ukinya mathaa maya tugaga ni gwa cingimara. Kwihanda inya cio tukwatikiria undu ungi tutigagirira ati ni kwaria riu cia mici na tugiciaragia cararuku tugatigirira mundu uria wi hau uguo riu wi hau uguo mwiro wa Muthingi na ni urumagirira tabarira ino na wi Kihiko-ini umuthi nderetio umuthi ni moto sana ntondu turakiaria na ngwiraga tukaga guthondeka mici tugatigirira ati muci ucio waku ni waikara uria kwagirire nie ni ndatinda thayo umuthi ari muthenya wa Sunday na ukimenya tutindaga thinagogi kuringana muthenya uria we ugitungataga na riu twagiuka nigetha tutigirire ati ni tweregeria na ningwiraga kwiregeria ni adjustment Kihiko-ini na umuthi ni kwiregeria kuria kwama kore tukiregeria no ningi umuthi ndaigwa ndereti ya umuthi tari moto sana na tugikiaririria na ngwiraga nie hakwa wira wakwa koragwo ri o muhuthu muno tondu kiuria giakwa ikorwo kiri kiuria kimwe tu na nikio ndenda kuria tondu nguria kiuria na ni kumenya ageni aria twi nao kumanagia na hau wira ucio ungi wothe ni waku mwiroreri wakwa na ukoragwo ri waku ngingira hari uguo hari ha YouTube ukanjuria kiuria na hari YouTube uguthie urore at Muthingi TV na ukinjuria kiuria giothe gikugiaga tondu muthi koretwo tukiaria horo wa muthi ni kumukania hari hatigaru koretwo tukiaria ndeto ya uria tugubacirira mici iki na tukoretwo tugibacirira no riu muthi turenda kurora atiriri tondu na in fact nderetio muthi yumanite na uria we mwiroreri ukoretwo ukiuria he mundu Kihiko kiaharaganire what next iyo niyo ndereti iria twina muthenya wa muthi no ningi tutana kiingira ndereti ni ujitikirie introduce ageni aria turi nao thiini wa studio cia Muthingi na otoki uria kioi muthungu igire ladies first kukiambia haha hakuhi nani karibu sana thengi muno ndakana ni undu wa eroreri aitu ni gitagwo Jane Mwaura the psychologist kana mutarani ni thank you sana thank you karibu gukoka gwa kwiregeria twiregeria tugane adjustments akigwa muthi turarora iria iharaganite what next kano ciake kwira ndereti ro moto sana karibu sana my brother to the far end. Thank you. Titago Pastor Patrick Kigadu. Na jisto akiri mwathani. Ngenete ni hwaini wa muthi gugiuka. Ngetha tukiregerie tuone maundu maria makumathukite kana nimekwagira. Ni tondu na hindi ya withi. No ukire ringi. Mundu ndakinya ara turamuico. Gugu hena hope. Yes. Thiini wa mwathani tondu ni enda micii rugame na nigetha muture ukirugame na bururi ukirugame. Gugu ni ngenete hwaini wa muthi gukorwo hamwe na ithi. Thank you very much. Dereti to muthi otogwo ndahutia ni ati umuthi turarora micii iria miharaga na he mundu wandikite akoiga atiriri he kigu na he kugwa na he kuharagana na ithuĩ umuthi turarora uhoro wa kuharagana Jane tondu he kugwa kindu kingigwa no oe no kindu kiharaganu kina wira gathering it na riu turarora kiharaganu ugicokaniriria kana no kuhoteke Kihiko kiharaganu icokaniririo koguo riu ni ngwera one wario wa ndereti itu nigetha igakinya kuharagana ri tondu gwiciria igwa ria the first step yari kugwa hari andu mutiganaga mutari serious mundu ehithagia tukuo mutumia ehithagia tukuo na koiga coka kwa agiciria gada no ikumugira ona thiko ici athuri ni moya tukuo haya icio no gutehe athuri no riu tawari atuigaga ati no matuikire ni wahuthu athuri ni wahuthu gwiko kwina ciana makorwo ni mahuthu ni wahuthu moe tukuo riu ri ni hari hau kiaguire hihi muthuri akioya nguo kana mutumia akioya nguo na hihi magiciria to kiagwa ni kihuthu kuoya gitana haragana riu muthi turariria atiriri kigwite na gikaharagana tukorania atiriri ni kuri na mwihoko giki kiharaganu kana gicoke tukwambia hari we Jane Mwaura niguo ndaiga ndi mutarani na gutire kindu gitangioererwo ona Kihiko kiharaganu tondu kwaria mariri tiria na kona ndiria no tuwe giciko
tugerio ugitahio karia kangitahika karia kangitahika ni tondu riri oro wa kihiko ku utikane kiharagana ri he kiria giatumire kiharagane he kiria giatumire kiharagana precisely yes. tondu hindi ya kiaguire ri he kiria giatumire kigwe na kiria giatumire kiharagane bado ni hari na koguo kiria gitumukira uria guthiaga ri kaingi kiangwa ri mundu ringi ekona tari ithako wacha ende kwani you know atumia ni aingi athuri ni aingi you know ukajia kuihuria nona no hindi ya kiharagana ri it is like a shocker. You know, it's a shocker. Yes. Now you're on the ground. Ndio kira go gutidiroka tikogo. Tikogo ine go. Kogo watidiroka kana werereka warugamari. Hey, igiagwa. You know? Yes. But the way they exactly. Na kogo ririkane hara timutumia wa haragana na timuthuri wa haragana. Ni andu eri maharagana. Ne wacerutro iga kihiko kiu ni kiharagana. Precisely. Riu nona haria riu ndiga ati ni andu ti mundu ndo yiko ni mundu mo no ige ni esiria ni agukira you know no riu kiharagana ri kinya kindu giki kiramuri inyweri muthuri na mutumia yes tondu kihiko it takes two you know na koguo withi na nyidithi koguo tire mundu mwega ni twi ndoro-ini na koguo riu guri okuheherwo ni mai it will be like a shock uriya mundu aria mathia mundu agakua na cardiac arrest mundu ekwata kwiga na cardiac arrest uriya mathituragwo ona icio ni kumuraga aramuraga ino urekugo nigetha athiturwo no kana gucoka riu na rigwa riri ari riu tureta kuharagana precisely it's a shock now to you odronaga ni hivi haya guy yani you mean ukaje kuhitwo ni reality precisely no the reality start dawning on you and you're like haya kaudwa kadira atari thako ndona kama utatangithi ndionaga kijo itatangithi yes haya kumbe you mean ikindu kiu gicoko kiu ri ni gitumaga ino shock ni gitumaga wicirie kana ni gucokaniriria precisely kandikire ki. So the reality starts hitting. So you come back to your senses. And when you come back to your senses, ono mundu ucio gukuite agikwo kiria revival ucio wa cardiac arrest. Some of them revive. Interesting. Exactly. Rukugo noria withi. Ekuhitwo ni reality and be like tondu all along mengi akoretwo agithaka akoretwo agithaka tondu he maundu maria macungiriirie andu acio kugwa na gucoka kuharagana tondu kunyitirira maregire kunyitirira riu hau kwanjia kwirora haya you know yes tondu rakora oko ni kiharaganire ri ni kuga already ringi mwina mweri umwe iri itatu mwaka precisely riu gikureje ni guraiga ngai tuge njokia hano wa mbui tuge muthonia hano wa irimo tondu hindi no gikoretwo precisely yes kana kama wa hano njoroge njoroge hano mwangi and you're like ai ona kafa mwangi wako kana jeri wako you know because now you start seeing the real value of the person that you had tondu kwiragwo mundu amenyaga kindu ng'ombe yari iria yakua ituko kwiragwo koguo ng'ombe no no ajari ukuria rice haya jeri ari na iria ri kana iguru na jeri ari na iria ri ndari ajira ndiri hakiri was more reasonable was more reasonable exactly than Kamau or rather than Jerry, you know. So those things you start now writing down realities because you see like tamutana ni wiraga modo tika kuya modo maya hivi andikaga down you know sometimes writing ni guteithagia ku reason ati mwagire ahanaga ukajia kuandika when you're writing hekigo githi kwandika ukaiga asada na igoguo no gwiciria ukaiga ni ndaiga maundu mau meciria-ini makwa you may not be real but when you're down there waherwo ni mai ni gwiciria ka you know hero bo igwarwa gikuru inaga wega muno ati ya mwana na tauro ni tuthie it's a song it's a song I love tondu mundu arajia ku recount he start recounting agira mutumia wake riu amwira ya mwana ajia ku recount agaguzi agacihurite agako cia hurwo ona ni ajirie kuhia moko you know you start now giving Jerry or Muthoni some value exactly you are taking so much for granted you know no ajia kuona ai no wakinya haona guy
ko muthonie kuo ngo ingire hore kumbe na kuhura nguo kwe hinya kumbe na kuruga kwe hinya na mwandu ni ogithagia riu ni ndiraja kuga enye gutiari ignorance ni tondu arugaga akiogithagia akihuragira nguo you start now attaching value to the person ari mundu wonaga useless exactly precisely niguo no korwo ko ni mutumia akajia kuga haya ngai tiga wakariukire ari hore toikaraga kundu kuna tuge kweri mundu ni aceragirwo wira-ini tondu mundu ni aceragirwo nigo gwiciria ati akoragwo na mundu you see now the reality start hitting tondu akorwo no watigirwo no wanjiri kuruta wira exactly kana ki mundu giukaga tene na gitigie mbeca giki kingioka kona haya aceragirwo agietha ndehure mutungatiri ati ni kiharaganu turoi horo akihiko kiharaganu nigetha mundu iha uratwirorera na giake ni kiharaganu turoreka no ahote gukigatha tondu hena messages ciganona cia itumi iria andu aria mandikite hi mundu aroiga giake kiharagani nigetha turore atiriri ni itumi njiganu cia kuharagania turore no kiu kiharaganu no giukire undu mwingiuga ri na ndaigua wega muno ni akasora ha gitwira ati mundu ajagia kuhita reality kajia kumenya uma tena hindi imwe mundu na maundu me marundu no riu no ajia kuona uma niki ni horo na kaingi na gutiganagwo ni mwitio pride ukaiga no nyone mundu ungi we towe ni na ndona ndaririo ni andu angi athaka ari angi athaka ndongimera pia na undu wa Kihiko ni wa magegania muno tondu ingitona mutirieri hena mundu ungi hena mwana urenda kuharirio atwarwo cukuru arihirwo cukuru maundu macio ni maingi muno miikarire ni anjia kugaruruka uria ikaraga ni anjia kuona hare ongereigire orekere mundu ri ni mwite urai naguo hare ogeciragia mundu ni ekaga kana ndekaga ri ndwenda gona mwari tondu ngwiciona na kindu kimwe ya Kihiko ni hindi ya utai na communication andu marega kwari ngwiciona kindu kimwe gituma Kihiko githuke piu ni andu marega kwari marega kwaraniria tondu niguo mwaranagiria ugakimenya reality uri ari ndaceragirwo na uru ndarekaga undu na uru ndarajagiria menete ni mbeca atarahi maundu ma ndamwira hingirie ukajia kumenya no wagwathi pride niyo nene muno ituma tutigane tondu andu ahota gwitikira ati no ngwario na uga kira ndukai kunjaririe no iko maundu ma pride ni mwatu ma Kihiko kiharagane na mundu ni hindiria utamenyete umari na hindi otonete shoku ya tukwiragwo mundu akwe mwitio mundu akwe na mwitio muingi muno ona ndwamenyete guikara e wiki ni no wajia kuona mundu uri aina kindu tondu hindi mwe ria tuikaranetie ri reke tu na kawega ka mundu to maundu maria mothe moru ukoragwo ukiona ukona mundu ati mwega ngangania ni mwega anga no njikare ona itari ona ndingenda mutumia niguo no ni ugaikara uigue mutumia ucio aina bata wajie kuona bata wa mutumia ucio wajie kuona bata wa mutumia uria mwite wajie kugwa we muthuri ngine watigeirwo twana wajie kuigua riu ni urahura nguo tamere kuhura ni urakaimagaragia gathi cukuru maundu tari ngi utaramenyerete ukajia pride ile wikuruka niguo muthu kuiga pride come before a fall riu no wagwa riu withi riu ri mwite uria no nginya haruruka ngitie tondu riu mwite ucio ngwicira tumaga wone uguo torerwo jeri na tondu kiharaganu ri kona koi na koina ki na kanise na kina andu acio anaje wabe maritwa mathaka no no wagwa pride ni aja gwikuruka now no realize horo wa Ngai atiriri ni kuri forgiveness mundu angijitikira riu ukajia gwiciria ha ni mundu igua agitikira twaniri gwiciria no tuone maundu make ni kuguo kindu kia mbere ni kuguithia pride ni wegiragia andu mahanirie moige ndingiaria nake ugwa njicikie ndingimuohera ukajia kugwa na ni wega andu magwage thi matige kuka hindi ciothe iguru tondu ukaigua ni wagwa thi tondu na mundu waku nae na mucini ona hatiri muthuri ureta go muthuri mutiiku ri ndigitio giothe ni geikika na tisi mucini uteithagia mundu tondu ndiraigua basara ngumo ona kana ndongu ndaigua basara ngumo kana ndongu kawa gane kega no ni uri ni wagwa haria na atumia ndio metagwo atia ndigua utire basara metagwo gaspini star no tai muhiko rugo kwiraga no wajia kugwa no wajia gucuka kirathi wajia kumagaria twana ne ziathie no wajia kuruga ona ta no wajia kuruga na tene muraruga mukijukaga no wajia kwa mundu muraniria na now you come to your senses ukajia kugati iri niki giatumire ndiragiria mutumia ucio kaundu kamwe kega kana muthuri ucio kamundu kamwe riu ni wa face reality mwitio no wajia kuharuruka
na nĩkĩo banja kuhitũnĩria arĩte nĩguo anjagia kwanja kugira na nĩ wanja gũcuka ararĩ mwĩnyihia rĩu nĩ tũreta gathering nĩ ararĩ mwĩnyihia anga onokorwo ri mutumia ucio arara ngithinde akorwo ndi smart gathering wanja kugira nguo cianjia kwaga kwanja arume magaga nguo nĩ cianjia kwaga iria ndĩrekĩraga rĩu ũkanjia kuga horo-inĩ wa Ngai nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo forgiveness ũkanjia gũikũrũka mwĩtĩ ũkanjia kũharũrũka anga tũngĩaria rĩ atigio na rĩ ndĩrona ta tũngĩcoka no rĩu koguo ũndũ ũmwe wa mbere nĩ gũikũrũkia pride nĩ gũikũrũkia mwĩtĩo na kũgĩa na ũhoro wa Ngai atĩ no tũrekanĩre. Wonderful. Rĩu tũtanoima hau hakĩharaganagĩra hena itũmi ciho ciganona ciandĩkĩtwo nĩ mwĩroreri iria ciatũmĩte ũrĩa mũno tuoete ũritũ wa mwĩroreri ũrĩa ũroiga gĩake nĩ kĩharaganu no itũmi iria itũmĩte iharagania icio ndĩrenda kũmũria kana nĩ itũmi njiganu cia gũtũma kĩhiko kĩharagane tukirora na perspective ya mũtungatĩri na kansera haya ũmwe boy child aroiga gĩake kĩharaganĩtio nĩ tondũ wa mũtumia kwaga respect te mũtumia wake ona anamwĩta kio mana chongoira na mwa kamera ndigithio mũtumia wake akiona irumisi akiona ndarĩ gĩtĩo na ageria gwĩciria atĩ we nĩ erirĩirie gũkorwo na mũtumia respectful koguo akiona gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kũharagania kĩhiko na for sure akĩandĩka aroiga atĩrĩrĩ ũguo mũrari ũhoro wariarĩte atĩ mĩaka ona matithiĩte mũno mwaka ũmwe na mĩeri 8 but I regret losing my wife tondũ wa kuona ti mũndũ respectful mũirĩtu nake akoiga atĩrĩrĩ gĩake haraganĩtie nĩ tondũ wa cheating atĩ gũthoma ũrĩa andĩkĩte koiga mume wangu ni kasenge nimemshika mara 3 so I felt like this is not the kind of man I needed in my life. Itũmi igĩrĩ tondũ tũtikora nĩ nyingĩ mũno iria citũmĩte mĩciĩ ĩno ĩrĩ tũrarĩrio mũthĩ gĩkĩ kĩharaganu kana kĩoeke rĩngĩ mũtumia ũtarĩ ũngĩtĩa mũtumia ũtangĩtĩa mũthuri wake abatie gũteo wa mbere na ariganĩre ũcio nĩ ũndũ vaita mũno kana nĩ ũndũ wa goro mũno wa kũiga mũciĩ tondũ mũthuri rĩ etwende mũtumia wake nake mũtumia rĩ Biblia ĩkona atĩ atĩye mũthuri wake koguo nginya Ngai ya igũrũ rĩ nĩ aona gĩtĩo nĩ kĩndũ vaito na nĩ kĩndũ kĩa goro mũno kĩagĩrĩirwo kwaka mũciĩ na nĩ matondũ woka mũciĩ rĩ mũtumia ũngĩ we embrace rĩ oka gwĩta kĩhĩ ũigua nĩ metanaga gwĩcia kĩndũ kĩrĩa arũa mũno na agĩkũyũ-inĩ rĩ ihĩ ciarĩ sige kirathi gĩa thĩ mũno nĩciaragwo na itigathiĩ ũthoni kũndũ kwĩna tĩĩro tondũ mĩtugo nĩ ikũhaica igũrũ nĩ gwĩka atĩa nĩ ocite irio rĩu cioneka tiakorwo mwĩ safe ũthoni ũthoni-inĩ nĩ gwĩka na nĩ kũndũ mũraheo gĩtĩo nĩ gwĩka ibituko rĩu nĩkĩo ona ciugo icio retwo cia kũkũ disgrace na ngwĩcia kĩndũ kĩmwe kĩritũ nĩ anga tondũ maũndũ mamwe nĩ hasira ũgatuĩka nĩ wanoka ona ũkĩka maũndũ mamwe rĩ ini cia ire gĩtigĩtĩo tari no nĩ ũrarahũra anga igũrũ mũno kũnoka gwĩcio na anga ti njũru tondũ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkĩrakara agĩkorwo no kũhoro wa kũnoka Ngai ndathũire mũnoki tondũ rĩu rĩ ona maũndũ mangĩ ũranoka ũtoĩkanĩria rĩ nĩ kwĩrwo ũrerirwo no nĩ ũnokire waria ciugo icio cia kũ disgrace mũthuri cia kũmwagithia gĩtĩo maũndũ ta macio rĩ gwĩciria kĩndũ kĩrĩa kĩnene kĩa maraka na hĩndĩ ya mũndũ eharĩa thĩ rĩ nĩ anjagia kuonanga mũthuri wakwa no igua nĩ wahĩtwo nĩ reality rĩngĩ nĩ warĩha mbirũ imwe rĩu no na nĩ ũtigĩirwo maũndũ macio ona company reke ngwĩre ona kĩhiko ti maũndũ maya mendũ tarĩu ũkĩingĩra gwaku ũkore gũtirĩ mũndũ nĩ ũkũigua ndũrĩ mũndũ na mũndũ nĩ social being nĩ mũndũ wa gũikara na andũ arĩa angĩ rĩu ona mũndũ kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno mũciĩ rĩ nĩ mũtumia no ehe irio ona no ũkwĩhe irio na wĩhe maũndũ mangĩ no mũndũ nĩ mũndũ wa gũikara na andũ teu no gikara haha hage mundu na haha ne riu haha Kwiregeria to ciana ni ikomire kwihe irio uranguo na kaundu kau kangi mutagwetaga haha riu ri undu ucio no uguka no undu ucio no nigetha wagire ri ukwagirira kuri andu maikarite mesoci nigetha ona magithii na hau gitanda-ini ri tondu riri haha ndumiriri-ini no ri reaction ya message no ni ati aretwo kio kai ekio no kone akionete na tiko mutumia gakinya gwita muthuri wake afatie guteo kana what should we do atiriri manetu na magacokereria tondu tungire ni kwiregeria ni kuoya nginya kiria giki ati kiurite na gisikatite kana kiharaganite na reke ngwire atiriri mutumia otiri giti kihionire no ni tondu wa kurakara ri
Hasira. Aggressive. Ukaigua ni unokire na ukaiga nikunoka. Tondu kurakana gukira ka tondu ngika kwa maundu moru nayo gako no gutheka. No urakare no nduke. Yona Ngai nda turakare no tutikehie. Ona ringi hwaini ndukero ndugatukithie na tondu ni hari horo wa gwicokera. Yes niguo. Na Ngai hindi ciothe na second chance. Niguo. Ona ithuiri ti ati kwagira twagire. Niguo. Ehe ni Ngai watuheire kahinda kangi. Riu ona mutumia uri uthirikana ringi ni wekire ona kaundu. Onoko ni agwitire kihiri, onoko ni agwitire maundu maya mangiri. Ririkana ndagite kawega kam. No ririkana ona uria wekite. Riu kugo turaria horo wa kwe mundu second chance. Niguo. Second chance. Second chance. Turia Jenny atiriri. Go cheat ni gitumi kiiganu kia tuharaganie mucii. To gao chao daro iga munyitete maigana. Maita matatu. Kiharagania. Well, nguga nä gä tå mi kä iganu na ti gä tå mi kä iganu nä kä iganu na ti kä iganu na ti kä iganu tondå gå tegemea na grounds to tarä u no kore atä rä tarä u må gä kå yå rä ona kana basically the African setup nä monaga tarä u horo wa må thuri gå thiä nja rä ta tarä å horo må nene nona na horo ucio ni horo munene na ti horo munene depending ona gitio kiria kiratumika tondu athuri ni maturite mathiite nja no he njira iho itari ya ku disrespect or demeaning mutumia wa mburi na ru thiko icio koraga atiriri tariu urathii wenja wathii nja ri out of either carelessness or disrespect uratigira nginya girlfriend yaku thimu nona girlfriend ikanyita thimu iyo igatuika ya kuhurira mutumia waku ndengira muruma tondu ringi arenda just to feel the anger nigetha mutumia arakare ringi akiatia athie tigo no kwini undu ungi wahota ukona wana mutwarira mirimu mucii through maundu maya kana nawe ndumakaga you don't care ndi mundurume kwani njire kugo njira rä ratumika rä nä egåtåma either korwo gä gä tå mi kä iganu gä a gå thiä kana kwaga gå thiä koguo nä hakuga kana nä egå thiä kana ndegå thiä rä it is not unless the case come to you as a specific case mwote kå mä analyze må menye må thuri nä kä kä ratå meke å ndå å yå tondå nä å ranyonaga må nene tene tarä u koraga athuri aingä mathiaga nja na å rä arenda kwä justify ni ati nä niä ndä ratåma å thiä nja wewe mutumia now I keep telling people you should never allow ndogo nä gwä tä kä ria mä tugo yaku ĩdeterminwo nĩ mä tugo yakwa okorwo ndä rä må ndå wa gå thiä nja rä tiga gå thiä nja tondå nä å ndå wakwa we ndågatåme thiä why are you going niä ndä raga gå thiä nä kä niä ndä ngå nyitä te maita matatå we athuri magiuaga å they are denied conjugal rights mutumia wakwa nä aregire tå komage nake na nä we hikä tie arenda njä kä atä aregete nä kä nigetha arege kä rä a gä tå mä te tondå rä rä no nä atumia nä maregaga å guo bogotharä arakärega nä kä akä rä na mwä rä atumia nä maregaga å guo wakorwo mutumia nä arega ndarenda no ararega kwenda nä kä nä må nogu akuna arä o nä må twe nä aturwo anga nä ha må thuri ona e handå rabi tå gä cokeire kacora rä tå kä igua atumia nä emotion nä marä feelings nake but even you do everybody has feelings let me tell you he ndo ugire waiga ati pastor igire ati riri undu uyu wa guthie haria ri ndojagia hwaini wewe watitha na ko ucoke uke hahora nunga ringi tu indo turio tutindite ukinywa kana ukiria urama chef precisely ucoke ungore urenda tuthio haria you see ugo araiga feelings it is true meaning that mutumia undu wake ndwajagio hau ndwe no one oke undu wajio hau to no igwa ritho muthe haha uguo ritho na no riu ringi ni wona haria TV-ini riu amia nini ugukira nani riu reke ngeko ona ugikiraga nani ri it would also depend on how far uria tukinyire haha turi nigetha tukinya tutingikorwo taru tuge uguo igo horo wa feeling taru mutumia no home manager nyuregete kurira ciana cukuru nyuregete gwika ona ndui kiria turaria ucoke uroka urenda tu tuthii haria ai undu ucio nyukuanaga he mutumia nani ngakira it act like a revenge of some kind although I keep on warning women reke twambe turikie wira ucio tucoke twaririe cia school fees because no, it is the other way around school fees na maundu mage feel a part of the duties so I should not bring issues at the digweko
ndirakũhe tondũ ndũrarĩhire cukuru. Hapana, don't connect the two. Atumia aingĩ mambagia, it is the other way round. Atumia mambagia na ndũrĩhĩte school fees. Ti twambe twĩke. Unless you are trading. Rĩu nĩ trading tũreka tondũ rĩrĩ. Nĩ thũgũrĩ twambia mũciĩ tondũ rĩrĩ. Rĩu nĩ kũndĩhora ndĩha tondũ atĩ nĩwarĩha rĩu nĩwarĩha school fees na nĩwekona rĩu nĩwoha nĩguo ndũ woka. Rĩu haya gũtuĩka nĩ trade. Nĩ gũgũcokeria ngatho. Hapana. Ngitĩrĩrwo hau mĩroreri wa mũthingi na nĩ njũĩ hau twahutia mĩciĩ ta 8,000 tondũ kũingĩ nĩ thũgũrĩ ĩko ngũhe. Okay, nyitĩra mĩtambo hau twambe twĩkĩrio hanini tũgĩcokereria. We mũhũri wa thũgũrĩ ũmũthĩ ndũrĩ na mũnyaka.